Itũra-inĩ rĩa Mawetatu wodi-inĩ ya Mariachoni Moro nĩkuo arĩmi a matũra ma wodi ĩyo mamũkĩrĩte mathomo ma ũrĩmi wa waru, mathomo marĩa maharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi KALRO, kanjũ ya kũrũmbũiya arĩmi a waru NPCK hamwe na anyiti itemi angĩ ũrĩmi-inĩ. Rĩu mũthĩ tũramathomithia mangĩtũmĩra tekinoronjĩ ĩno tũreta ya gũtũmĩra cuttings, apical rooted cuttings, magakũria mbegũ ici nĩgetha mahote kuona mbegũ iria itarĩ na mĩrimũ na cina kiwango kĩa igũrũ, nĩgetha ũkahota no tũhote kũruta mũrĩmi kuma kũgetha ngunia 40 harĩ ĩka tũgathiĩ nginya harĩ ngunia 100 rĩa 20 harĩ o mũgũnda ũrĩa ũmwe wa ĩka. Nĩ mathomo makenereirwo na njĩra nene nĩ arĩmi magĩtarĩria mathĩna marĩa marakoragwo makĩgerera nĩ ũndũ wa wagi wa mathomo makinyanĩru oro ũndũ ũmwe na kwaga mbegũ nginyanĩru cia waru. Kwa leo tumejifunza kutumia cuttings. Tumeona umuhimu wa cuttings kwa sababu sisi kama mbeleni nyuma huko tumetumia ile ya kutafuta kwa jirani, viazi iko ready unapewa na jirani, kumbe anakupatia ugonjwa, unakuja kuweka ugonjwa kwa shamba. Lakini leo tumeona kutumia cuttings ni njia muhimu sana na njia rahisi na unapata mazao mengi. Kwa ile viazi tumeang'oa pale tumeona iko na viazi kuanzia 25 na haina ugonjwa. Kwa hii mbegu ya Unica kwa sababu inatoa mazao mingi na tena gharama yake ya kukuza iko chini. Muoroto munene wa mathomo maya nĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mona umithio ũrĩmi-inĩ wao, kuona aingĩ makoretwo magĩcokia waru o iria magetha irĩ ta mbegũ imera-inĩ ingĩ, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcokia magetha mao thĩ na gĩkĩro kĩnene. Kutumia certified seeds iko na umuhimu sana kwa ukulima. Ya kwanza ni kuzuia mambo ya maugonjwa. Mkulima akipanda hiyo certified seeds iko na hakika hiyo mbegu ni safi. Ya pili iko na mazao mazuri. Ukilima certified seeds unaweza pata mazao zaidi kushinda yenye unalima kutumia kwa hizo mbegu yenye unatoa kwa ukulima wengine. Arĩmi moritio makorwo magĩkĩrĩra kũhũthĩra mbegũ iria ithuthurĩtio na nginyanĩru ũrĩmi-inĩ wao nĩguo makorwo makĩamũkĩra maciaro makinyanĩru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma wodi-inĩ ya Mariachoni, gĩcigo mbunge kĩa Moro, kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.